Ngakunyita ũgeni oro rĩngĩ mũthikĩrĩria wakwa nĩ kahinda kangĩ kega twakĩona nyenaga tũthiĩ na mbere na gũkĩrung'a ndeto ĩno itũ njega twendete ya ũndũire witũ wa mũgĩkũ thĩinĩ wa diaspora ngetũngĩte kamwangi wa mwĩrore mũcera. Ũmũthĩ ndĩrenda tũcokie kĩũria ndĩrorĩtio nĩ andũ aingĩ mũno atĩ we ũngĩkorwo wĩ mũthuri na nĩ wĩikarĩte na mũtumia thĩinĩ wa gwaku mĩaka 5 10 no ndũrĩ watwara kĩndũ kũrĩa wakĩmũgĩrire, nĩ ũgwati ũrĩkũ ũcũngagĩrĩria gũkorwo ũtatwarĩte kĩndũ no wĩna mũtumia nyũmba? Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũtumia atuagwo mũtumia nĩ ũndũ wa kũracia, koguo wa mbere ũcio ti mũtumia waku no wĩikaranie mũraikarania. Wa kerĩ, angĩkorwo nĩ mũgĩte na ciana, ciana icio ti ciaku, ciana icio cigatuĩka ciaku hĩndĩ ĩrĩa ũkaracia. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ we wandĩkĩirwo cira wa wĩici na we wĩ mwendia rũhiũ. Ũmũthĩ tũiga tũciarie cararũkũ nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ matuĩkĩte akombi a njaga.